Mbunge ya Seneti nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkĩra hinya watho wa gũkanjĩra agũri a makandamia marũa mao na arĩa marahũthĩra brokers kũgũrĩra arĩmi makandamia thogora wa thĩ mũgarũ wa watho. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Seneti Kamau Mũrango augĩte atĩ kũrĩ na agũri amwe mambĩtie gũkungia arĩmi wara na njĩra ya gũtũma brokers matũũra-inĩ na nĩguo kũgũra makandamia na thogora wa thĩ. Watho ũ very clear, ngandamia ciothe nĩ ciringi 100 rĩu, no kũna tũrĩ anĩme gũkũ tũtendaga mũrĩmi agateithĩka, tondu watho mũthengie marũa makabanwo, na nĩkĩo ndĩrauga ona arĩa mabetwo license marendia ngandamia, tondu andũ arĩa maragũra ngandamia gũkũ gũtirĩ na kũrĩa maratwara. Twamenya kũna mũrĩmi o wothe ũgũrĩirwo ngandamia na ciringi 40, maya Ngai tũmenye kũrĩa aratwarire, tũgũkinyithia ũcio tũmũtunye license, tondu tũtingĩboteka tũhingũre ngandamia na arĩmi no marahinyĩrĩrio. Akĩaria kanitha-inĩ wa ACK St Polycarp Gĩkonjo mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Mũrango augĩte atĩ tũrĩa nĩme nĩmanjĩtie gũthiũrũra arĩmi na njĩra ya kũmahenia mĩthemba ya ngandamia ĩrĩa ĩna goro na ĩrĩa ĩtarĩ na goro, na nĩguo kũhotomia ikinya rĩa thirikari rĩa gũtigĩrĩra atĩ thogora ũyũ nĩwathiĩ igũrũ. Arĩa mahetwo marũa ma kũgũra makandamia mathingatĩtwo kũhingũra iceceni cia kũgũra makandamia maya icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge, na nĩguo mũrĩmi ahotage gũkinyĩrwo nĩ thogora ĩtĩkĩrĩtio, kuona atĩ arĩmi amwe nĩmahĩngĩcĩtwo nĩ broker nĩ kwaga ũmenyo. Na tũkũ insist arĩa maragũra ngandamia mena license mavingũre kũrĩa mariũnganagĩria ngandamia constituency ciothe na mabane namba, niketha akorwo nĩ ngandamia tũbote kwĩra mũrĩmi, thiĩ bana ũkũgũrĩrwo ngandamia ciringi 120 kana 130. Kithĩ bau tĩ wega? Niketha arĩmi marege gwĩka atĩ kũbinyĩrĩrio. Mũkana ta ũyũ nĩ wĩrĩgĩte kũrutwo nĩ minista wa ũrĩmi Mithika Linturi, akiuga atĩ nĩmakũhũrana na arĩa marahotomia ũrĩmi ũyũ. Kiumia gĩthiru arĩmi na agũri a makandamia kuma mwena wa Murang'a, Kĩrĩnyaga na Embu nĩmakoretwo makĩũria minista wa ũrĩmi Mithika Linturi gũkanjĩra marũa agũri arĩa makoretwo makĩhũthĩra brokers kũhinyĩrĩria arĩmi. Ihinda nĩ ikinyu rĩa Wanjikũ kwaria na kwarĩrĩrio nĩ kĩama kĩa Nut Traders Association of Kenya, arĩhwo ciringi 100 ũrĩa waziri aroiga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩkonjo Karumande Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.